Mapesa hii mapenzi ukiweka mapesa pale kuna mtu anaumia. Yes. Eto nducia gizira ri. Mutia kiriki agugicira nicio cia kurehete. Nagithire undu akigata. Ndoge kure. Nagithire ndo akigata. Nagithire gutia gia zina. Ni. Let me tell you. Tareke gwire maundu by the way ri. Thino diure igiuga no thino ni karite ura gutagirire. Ni garurukanu tondu ti kwega. Tikwega. Because there was something umuthi guthomaga somewhere. Na ni a lady wadikite. Akiuga uria muratawe. A friend. Arerutire muoyo. Wanyita? A friend arekata? Areruta muoyo. Kujitoa uhai. Unaona? Na I got interested and I thought that let me just read on na githoma nundu uhahurire muno muno makiria. You see muiritu uyu wirutete muoyo ri ni mutumia wa mundu wanyita na ni mutumia mena ciana cigana ithatu with the man wanyita no riu ri gukagia kindu gitagwo kicungu mkuti. Yes. Tondu gategatega ciana ici ithatu ri igere ici igere ciana thutha ri tigari uria wa mbere ni ithatu hena igere ici igere ri ti cia muthuri uria umuhikitie wanyita hawa wawili. Yes. Si wa huyu nani bwana lakini ule mmoja wa kwanza ni wa huyu bwana wanyita. Yes. Leo ule na agakigia ciana ici igere ciana ici igere ri ici ndirari horo wacio ri ni cia another man. Yes. Not other men. Another man wanyita while she's still married. Yes. Mwana wa muthuri uyu no uyareta muthuri wake na gukwa ikaraga karia na kanywa no first born na kegita riwa na gacoka kegita heho ni first born. Ici igere ri ni cia another man. Yes. Na this other man ri ni mwana ni ingemwita atia ni a man who is younger now than the woman. Than the woman. Because I got to make it is cooking right out in nice. They was saitani. Couldn't go on away. You know, mouth make cook out in nice. Yes. It has to be the devil's workshop. You see, he's a young man. Younger than the lady now. Yes. Or the woman. Kwa ni mwanake mwithi. Akamuciaria ciana cigana? Igere. Na no wega. Itondu ni igiciaragwo. Na ciana ni ciao. Ni cia Ngai. To Ngai konde ndaga iciarwo itingekire atia? Tingiaciarirwo. No ni cia atia? Ni cia ciarwo. Ni cia giciarwo. Ciana ici cia ciarwo ri. The kajama. Gakiambiriria ko blackmail mutumia. Bas. Sasa sindikasonge. I will tell your husband. Si sasa sindikatambe. Lego ira murume guo. Na kwelire ogikondo. Uramenya ti mwaga. Abaweta mucukani. Wambe omwera ni ndirakomatara muthenya muna thaa ciganona. Niguo ndirenda gwika na tondu rani advice wega ri no kanjira go ahead ri ndenda unjira rucio rwakwa rugaikara atia. Yes. Niambie kesho yangu itakuwa namna gani? You see that man mudrume ucio aratumire mutumia ucio erute muoyo ni undu wa kindu gitagwo blackmail. Yes. Nothing else. Ate niekwira murume ate ona ciana icio igere cia gwaku nini. Yes. Ni ciakwa. Yes. Mutumia waku akoretwo ari mwendwa wakwa. Exactly. For a very long time. Yes. Leo ri mutumia ri tondu wa blackmail ici ri na ni blackmail cia bia. No anyita. Akaba ni indo iria aragurirwo ni muthuri nicio areka atia aranengera mwana na ti kumunengera ni akendie kana akanengera mwana ki akendie. Yes. Okonde indo ta njibira ri akaneana akendie kanyamu gake nyiteire ni undu ndarahota kuhonia mwana ki uriku uyu mbeca iria arenda mwana ki kiri arenda akahendia murume maundu makore na biashara mbeca cia kwa akanengera u
mwanake ilifika mahali leo mwandikire kugaraiga gatiriri the lady came to her leo mutumia uyu akimwera kire aragerera and they talked na geciria ni mekota kwa handu horo riku uhoro ucio leo ni kwirira areria tondu mutumia ndariho osaji nyonga osaji nyonga no na what adu aya nao ni mekwenda marorwo mu let me ask you onanio nawe no kono we mundu cia gukoreri akwire ucio how would you handle that no na riri ungimwira ati athiere era mwanake wenda kuuga no na riri ndungimwira ekauge no na riri no saitani akuingiragia ati a box ya guciara na mundurume ongi muthuri waku ari ofatero eti ati ni important your husband is important nikige kiuretha sasa hayuko alive amejinyonga she unalived herself she committed suicide aratika ciana aratika murume na aratika mwanake uyu mwe ira wa ciana icingi na rugano na riu na rugano ruru tondu riu rugano ruru no kugia rukiumire ngai ndeithie atigana kije gwika kaundu gagatuma ndicirie kwĩita ona kana ngi blackmail ni mundu I'm trying to look for a solution. Let me tell you. Na negwenda kwira andu haha. Atumia ingi mena ciana. Mena ciana. And I'm telling you. Na bane de kindu ta almost 80%. Mena ciana isithari cia athuri acio mena cio hiko-ini. They are going through something. Kata se ya uria wa muciareire mwana they are going through something tondu na niere ndiko ya mwana na nyira ngari ngirio ugu narekira goka ni moko jajaria ngari athuri ko jajaria matakaya okinya ndo kawira kaundu renda nako ka 500 kana njuge agikorwo riu ni oro ni ndwikite murigo hari we riu na ndina nginya recording cia video na mbica na voice maria mothe twanaria ndina recording rana ndenda guka kuona ndungu ucio wakwa mageragira ruo ruu atoragio na utia ngoige no atithia atiriri ati ndiagia mwana nani na ndananjira ndunamenya no waku ndinamenya na gutire ndo weciria no waku sijajua ndinamenya no na bane ne aria moi ati ukamenyaga ati ng'ania ni muhikura ni twagia mwana nake atumia acio they are going through hell na bane they are going through hell mabura kimbiragwo nginya ni andu mena indo gitonga fulani como mabura kimbiru na rikindu ya athuri gatingi yagia tunyamu watingia kindu wangi mabura kimbiragwo ni everyone ucio mwageire mwana nake they are going to blackmail you na hindi yo akoragwo tuite nyakega because kaingi na kaingi maundu maingi maria moru they don't last forever maundu maingi maria moru matirastaga especially icio ndugu icio cia andu mekiko they don't from either side anything ona undu othe moru ona ungitwika muragani ndungiragana kuma hindi waciarirwo ate nginya hindi ogakua no turi kunyita nawe tukurage kana wohwo tondu maundu maingi maria moru they don't last forever they don't koguo ri no murihitania na mundu uyu mwarikia kuhitania ri na githireu tikatambe na no wina advantage point ni oyo riu utari kihiko-ini okwiita tu okwiita no mutige tu akiria maica ona reke ngwire ona angikorwo ni to the extent ya ni ndugu ona hangiko hatari mwana ri akwire tu ndina recording nginya mbica ciaku kuria twanacemania na maria twaneka ndina cio thimu-ini acoke akorwo tu na o kanyamu tu oete oro uguo akorwe nako amwire Kenya mbe guikerie for example ne okuburakimirwa akamwire weciretie ore nawe okumuraga yakorwo ari angatunya mutwaku no rihenagia murume guo nginya ciringi 10 akamwire weciretie ore ona ngegwika atiriri eguthie chini ya baji chini ya wamba ne egwika atia Leo kukurumanga tunyamu. Leo kurianga tuindo. Especially when they know akehiko.
wena goko jari you are free bird. Yes. Te mundu ngituika ati ni aeka ati akomba akimirwa atane agane ngwira boyfriend yakwa gado. Ai. Asa. No, ati mutumia, especially to the ladies. Ucio makai, mari. Uti ndoke mutaithania ngiuka konjuria ria gwikania aingi muradio i. Ti ona ti oguo. Kuringana ore tukiigua hano ria twiragwo ni kirikaniro ri. Ucio ri githira akingirire bathire itago Hero Express. Yes. Hero Express. Yes. Koguo ri ucio kuria agakorwo na hori maraya. Aici. Yes. Magui. Yes. Itharia. Magakorwo me hamwe. Yes. Na magakoja. They will be out. Yes. Of the realm. Yes. Ndio akore maisha giciko kiria kinene. Edi. Na ni arambite guikara hero yake njege guku thi. Etoro mundu angiangia kuita ri. Kare rite boyo. No, you see that blackmail. It's something that will not even let you sleep. Ona ke you go into depression. But ona hori kiuria atiriri. How do you sire 2 kids? Yes, not even 1 kids. With another man who are still married. Yes. Ona ni matuiguire tha. Anake na guku ado na gukuja. Not necessarily ani mwanake. No akore ne muthuri wene. Dari horo atubia. Ora mundu agikorwo ekite ati ari. A man. Yes. Murumeri. Agirirwo kurera his own genes. Yes. Yes. Atagikorwo ni through choice. Agirirwo arere his own genes. Yes. Atagikorwo ni through his own choice. No riu twigite ati wa musikithia ciana igiri gake ni kamwe. No ramurerithia ciana ithatu kamwe niko tu gake. No ria gwake. Ukanyua gwake. Yes. Ugakoma. Ungimukora na guku akihoya kandarathi ona no wicirie niko rarira arararira. Nigetha hota kuiga ciana iria wega. Nigetha hota kuiga ciana iria wega. Na ni cia gacangiri ka mbindiga. Ageta gato. Gacangiri ka mbindiga. Boge ga kwira jangiri cie kuiroro rathi kuici cie na mbindiga. Kwaja twiri. Raona ndiri. Kwenda riri. Ano mbekwenda mbetani mucemanio. Magerie kwariririo horo wa D&D uria kuguithio. Yes. Ikoragwo hana ta consultation fee. Hana go nda cia mukingo ihana go free. Eme gukua. Eme guthira. Niguo metungumanire na guko ngikora mundu na guko nginya ake yake henanagia. Ureciria mundu ucio mutumia ucio nigetha nginyere he kwita kana kwiyuraga ri. Ureciria akinyitie we murumeha. Yes. To ne ndo blackmail no ai no hapana. Twakinya ni hau icio bia ndire. Icio ndire. Nditi hau. Na kaka akamuirio mwire ri. Na ni ndoko gikamura no moko kamenyekana itari kuo. Ndogano rwako rwina my friend witagwo ng'ania. Ajuko atuge magani ndingĩũraga. What would you do? Nĩgũkoraga. Like you never knew the consequences. No ni wendo naguo koragwo hingo yo umatite ukorwo kiona muthuri ucio ukona atari kanyamu kangi ke nyumba tari nyamu icio ukorwo ni kuri nyau nyumba ukona muthuri waku hana ugamutukanire na nyau uciara ti gwika ati kwanja maita meri ruo ru no ragera ruo rwa mundu ungi. Yes, maita meri no ni mathina macikinya thibitari no murume urakiriha na ithi tigwe ndirakiuga. Yes, that's demonic. Yeah, demonic. Already not demonic. Maundu makiri maundu makirite human understanding. Yes. How ungithia ati ruo maita meri. Na ni muthuri waku rihaga kire icio. Maundu macio muthano we nginya urathomithia ciana. No urarihira urotikira expenses ciothe. Waimana kou kuria waima mwatigana na njangiri ya mbindiga agukaningi agukomera ati guthikiriria mwana. Na ukaiga we skiza tu. Utawezi jua itho wa mwana oyo no nyina. Bora muzuka ni mugirite hau mukibanga. Ethe nduramenya hatima. Akuigeire mutego ha. Hau. No, it's becoming serious. Yes. Maundu maya na andu ni matekete maundu maya. Let me tell you. Uhoro ukonani na kigona ndakwiria muthenya ungi. Ndirakwira thiini wa 1000 ways to die. Marriage is supposed to be there. Akwire ndi undu wa kuhika.
kana ngure ndu wake kuhikania ndu wa kuhikania tondu cia ngure ndu wake ndu wa kuhika ni tondu no ko ndu wa kugia ciana igiri na mu aca tondu no ko arari singo na guku njari uti mundu ngira ona mundu ni agia ciana ithatũ na guku njara mundu na ti muiku ndangira kiurire mundu anake ucio nake ndandecira mundu ni oraga akauma kwa murume riume kwa murume kwa muthuri na riu ciana watiga ukiumire kaumire utakiumire kahe undu ungi ukiumire kiwe wauma no wauma umeshatoka kiria ngegia kuigua na kou ri we nduri hakuhi ucio utakiri hakuhi ugathi ukambia muturire ungi you start a new life umutigire ciana eni umutigire nerwo angigakinya kada kauga ni cia keri sawa na you see right now tondu utie kindu karateithika nakio umite ri gatikiuga ni kuri tukoma. But how do you also do that? Atorita ero turehire utie kindu tugita guthondeka ona kana guthukia safi basi. Asante sana rwimbo rwa mundu wetagwo Joseph wa Mombe ni rwa mahinda macio na andu ta muthoni mathikirikiria nyimbo cia muthemba ta especially maundu maria ati mutumia mwega ni uria wathikagira murume akoria what kwani yeye ni king situlienda na yeye job tulitoka pamoja tukaenda job pamoja tumerudi home pamoja wathikagira murume ko ni kombare thani athiagethe uhoro ucio na githe ndwagithukira hau yes na ni ukui tigane ati maundu maingi maria mekirikanio ni maundu mathite na mbere mageretie gucenjia and even kindu gitagwo uhoro ucio wa wathiki andu mona atari kuhinyiririo wathika ta wahinyiririo na ndu undu munene ati urabatara wike ati no wathika thina ni ati riri riu ona kuria mathia kuhunjirio thina ukaga hau matihunjagirio maundu ma muthemba uriku ucio ma muthemba ucio mahunjagirio ria megukorwo me independent uria ngai kumarathima uria kumekira maundu mega ukariu ngai acenjirie ikaya wacenjirie na ndu atwiririo kira andu amwe ati wathika no riu ndukorwo ti kwathika urathika kuu tondu riu ri mundu gwathika ri gugiathikana ni gwathikana ni biblical nwero wathikagire mundu ucio murume guo mwathikagire na you see hari undu ungi umakagia muno tari ungithoma ibuku ria I think it is the book of let me check ibuku ria riri kana twire muthonia tuthomere ndui no tumwire agituthomere turore ni ibuku riku rirario horo wario there is a book etagwo Genesis kiambiriria yugaga atiriri kiambiriria yugaga atiriri muthuri ungithie kiambiriria 3 muhari wa 14 ona kana tucoke thutha hanini muno ni marikia gwika ati ni marikia gwika maundu andu acio marikia gwika maundu na marikia gwakiuzana 14 yugaga atiriri turuti hau 13 nigetha understand kiambiriria 3 13 yugaga atiriri nake mwathani ngai akiuria mutumia atiri wikire uguo niki nake mutumia akimucokeria atiri ni nyoka ihenereirie ndaria mwathani ngai akira nyoka atiri ni undu wa uguo wikite weri thiini wa nyamu ciothe nowe wiki ukunyitwo ni kirumi kuma riu ugutura uthiaga na nda na uririaga rukungu riria riothe ugutura muoyo ningutuma we na mutumia mumenane mbeu yake na yaku igutura iri thu ni ari kumemendaga mutwe nawe ukamuruma ndira ni kiria nendo le mari mission iyo kana whoever was in that mission riu ihinda ria gutiurwo ni ria kinya mutumia ndaiga it is the snake now ihinda ria gutiurwo ria nyamu ni ria katia tondu he started with the snake akimera riu we ona ni wagwatwo ni kirumi and from henceforth ugutura ukurumaga ndukagia maguru and the other thing tokwaga maguru ugutura uriaga rukungu rwathi rukuhuraga na on top of that ni ati jiarwa ciaku na cia mutumia uyu igutura ciethi ciethu ni mari kumemendaga mutwe nawe ukamaruma ki ndira ukamaruma ndira koguo ngirumwo ni nyokari tiga gutinda ukimaka aca wekira uguo reke kurage tondu kiu nikio kirumi yatigire ngai kio tiro gitegera thibitari ogwe
akire ore heri we kurumage ndira na kirubi from the word go na wame ono meguthaga mutwe ne whoever comes first yes wame ono meringa mutwe ya kuruma na wameringa mutwe no ukimeringa mutwe honoke aza na ya kuruma oragiria ure na kuhonoka niki wena kuhonoka niki ni maundu maria matiganirwo haya tathikiriria agicoka akira mutumia atiri nigukuongerera mathina hindi iria wina nda ona ruo hindi ya guciara wanyita wambe thikiriria nigukuongerera mathina koguo ri mundu ongagirirwo ki kiria wina kio exactly yes koguo ri there has to be a problem nigukuongerera mathina hindi iria wina nda koguo ri tiari Ngai ni acetete ona mbere ona mutumia atohete nda ni acetete na akamenya ati ni kuri koragwo na ki na mathina koguo ri mathina maya ri they are being added now yes nigukuongerera mathina hindi iria wina nda no iherithia ria gwitikira kuhenio ni nyoka ndio wa kuhenio ni nyoka mutumia uratuirwo riu horo tariu ri let me tell you no corona itunda riri quality areirwo ri igutweka ritiareirwo mathina maya atumia makoragwo we ni ukoretwo hona ni wonete gwaku kwina twana tuingi koguo we nduri mundu mugeni na mathina matumia hindira meka atia mahete na maragia twana na githe ndukuona riu Ngai aramwira ati nigukuongerera nona riu mathina maya ta makumenana kumena mundu oro uguo for nothing yes no ko ni umwe wa kuongerera ndwarigo Ngai ndekirite ucio wa kumena mundu for nothing pauti ka ko ingo kinya te wakaheo kinya bedrest oro wa guthigina go tuko ndwari ho ndiye kana urona mano ko ni maundu maria macokire kuongererwo ki thutha-ini oro wa nyamu icietagwo ndui metagia cravings maybe it was not there no ni gukuongerera mathina na agicoka akirwo atiriri thutha kuongererwo mathina macio na nikio wonaga from the word go mundu ahanda ni wonaga mwiri ni wambagia kurwa no korona undu ucio ndwari ho tondu tabiuria atiriri wohanda uratahikio niki na ni kwendaga wohanda ukoretwo ona kihoya ukoretwo kienda no uratahikio niki riu ni mwiri ukigeria kurwa ukoretwo kihoya ukoretwo kifo ndiwe ni hinda rigana atia Ngai he mwana riu no wohanda kwa nini utapike yes no ndakwirie ni reaction ya mwiri ikigeria kuruta the foreign item ire atonya thiini wa mwiri uriku ucio wa mwiri ucio haya agacoka akerwo atiriri ona ruo nigukuongerera mathina hindi iria wina nda ona ruo hindi ya guciara ona kuhana uguo ri no uririragiria muthuri guo ndiendaigua mundu utete murume ati tondu aragire kana araigua ruo mundu araiga kuna gacoka ringi ukoraga akira twere tutatu ona ni akuringaringa akiri umwe wainairwo nginya guku ni kuruga ati na riu ni uranjirire ati ni urethagathaga so ni kuga ati ni uhariithie riu mwiri waku thutha maundu macio mothe ri arerwo atiriri thutha na ni uririragiria muthuri guo nake ni arigwathaga that was the issue here nake ni arigaga atia ni arigwathaga no menye ni kiambiriria ithatu na ni ukuona mundu ta muthoni abatithitio atia masi muthoni mo kristiano akiambiriria kungatheria murume na ni kiambiriria ithatu nero kiambiriria ithatu umenye kwa ibuku rigeretagwo Revelation ina kuria we are talking about Genesis chapter 3 kirikano kiria gikuru Genesis chapter 3 niho mutumia erwo atiriri ni ari athagwo sasa unakataa nini ati tondu muciarire ciana riu ati ndugwathika you are hell material, you belong to hell tondu from the word go chapter 3 verse what verse 13 not verse 13 tuguika ikurukite we nawe nitukwambitie 13 kwanya chapter 16 not chapter 16 verse 16 hau ni mutumia arerwo atiriri nake ni ari gwathaga tathikiriria na githungu yugaga atiriri unto the woman he said I will greatly multiply thy sorrow. I will greatly multiply thy sorrow. Yes. And thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children. And thy desire shall be to thy husband. And he shall rule
over you. Yeah, over thee. Yes, even after thy shall desire. Wakija nyumba nyiranga ria kungathirie ri. Ruteno. Yes. Kiambiriria 3. 16. Kamuria ri ugikara no kikaranagia no ugikarania nginya na Ngai. Na nigire kaniro. Ari Biblia ri. Ko akarania na Ngai musara. Ngwira undugere tu na ndina ngwira undugere cai na sukari. Yes. Ko nda ngwira undugere na sukari. Na ndwarakara. Waibio niki. Nakwambia unipigie chai na sukari, unakasirika. Na kama nikikwambia ikuwe na sukari, si kutoka uketoka uende kwa urudi kwa wazazi wako. Ukamrudira Genesis 3. 16. Yes. Ukamwira, and it is said that I shall rule over thee, over you. Yes. Kwa guori. Maundu ma maingi twina mo na mathina ma maingi twina mo. Ndui by the way ona ihiko-ini ni uhoro cio tu wa maundu maya. Uhoro wa gwathikanira. Oguo itio. Nicio igwa nicio irarehe mbara. Ugo muruthurega ni akwa ni komirie mutwe. Koguo icio ni itio ni ciagire riu. Kali aregire gwathikana. Uti mbara nyingi itiuma kundu kuingi. Aza. Itio gwathikanira. No kwenda mundu gitio ndu kumwathikira. Ni kumwathikira. Yes. Leo nake mundurume ri tondu no agatukirikia atumia matikaiga matigwo na heno ari akirwo nawe mundurume ngukwira atiri tondu no uiguire mutumia waku anyita. Yes. No, now the man is going to suffer. Leo nake ni oratuiro tondu hari na 3 characters here. Nduke kia guthikiriria mundu wendete. Yes. Na Adamu ndakionete mundu ngitocio. Yes. Tondu no uiguire mutumia waku ware itunda ria muti uria ndagukanirie na ngikwira ndukanarie tiri ni ukunyitwo ni kirumi ni undu waku ugutura urutaga wira wa minoga niguo wonage gia kuria na ndui mundu menda kiria ge wika ndu aciona maita maingi mukiriaga nao tiguo ukimamathira niho ukwonera thina ucio ati tiri urimeraga ria ria meigua no ririaga mimera ya githaka urionaga irio ciaku na thithino nginya riria ugacoka tiri-ini tondu ni kwa warutirwo we wi rukungu no gacoka o rukungu-ini acoka akirwo Adamu atoire na mutumia wake Hawa ni tondu niwe wari nyina wa andu othe nake Mwathani Ngai agithondekera Adamu na mutumia wake nguo cia njũa akimahumba thutha wa kwihumba ria mambe kwihumba na ihuti mambite ndui makambite kwihumba na mahuti maembe na mahuti ma mukurwe metheta mukungu Ngai akiona ino ni shameful gathaitiri nginya Ngai akima no mwirire mwijaga Ngai ni wacokire kumethera karua ametheire karua kwiciria anyitire nyamu imwe anyitire ongoima agithĩnja akamalekera mwĩhumbei no andũ aũtinda mũkĩhumbĩra ũũ na moko wewe wĩrĩtwo atĩrĩrĩ wĩra waku wothe nĩ mĩnoga nginya rĩrĩa ũgakua nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ tondũ nĩkuo waumire na let me tell you gutikoragwo kihurũko thĩ ĩno kĩa mũndũ wĩtagwo mũndũrũme ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ kũrĩ kĩhurũko kĩa mũndũ wĩtagwo mũndũrũme no ũkorirwo wĩ mũrwaru no ũkorirwo wĩ mũrwaru we rĩu ũrwarĩte ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tondũ kĩhurũko nĩ kũiganĩra na gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kũiganĩra thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ rĩu kĩrĩa wĩnakĩo we nĩ gũiganĩire bũrũri ũyũ nĩ ũraiywo nĩ andũ akũrũ karigwo maraiya matware kũ 50 kwambata acio kĩrĩ andũ akũrũ kĩrĩa maraiya bũrũri ũyũ wakijia miaka 50 mũthuri rĩ igandoroka yani no nĩ kũigua thirikari ĩgĩkĩra mĩaka 35 gũcoka na thĩ ĩkĩraga 35 gũcoka na thĩ nĩkĩ ni tondu we kumagia na kuthi na iguru productivity is low is down na ikirudi chini no bururi ona riu ukiriga gwate tondu aici aria ingi by the way ni aici a miaka 50 ri kwa batari ni wamaraia piu ri to na bane no andu wekire thirikari-ini ri niki marenda niki mendaga no ni haria merigwo atiri they will be active it does not matter you be ogotora you be active tukaiganira akai ogotora be active ngopo urutaira ore utaragire
Nturai maja yo horo muno. Kama guikara ukamenya maundu make ukona ugatiga gutindo kiuria riu ri ngeiganira gekatia ona ngeiganira ndekatia nikio gakiuragia niki nyina ngari ari ogwaku yes du amari umugereti umugererio karigo nikena uku ugacoka Genesis ukegati ndari kwirira ora thutha wa maruo macio itori bataraga nginya ciana waja okorwo agite mwana na CS ayande kitanda nyumba no kayore we mwende oe diare mwachu waduta goko ndina woje ewogoria katara githua umere CS umere CS Nari harayuka. Nari kunyo gua siaria kwa. Nari masih atoyo. Kaina maira. Veje tu paita matatu nero aku. Au jakigo. Ya gutu magadi herero. Aderi. Oge atia. Ari go evitare. Kau le kano kiyo tere sopiet. Yes. Wapirie maundu maya okoma tiaririe na nyoka ndangigeraga CS gitagia ngai kana gakurengera no ma asoro siria ongereiro ni ngai ya CS no kono ma asoro asante sana Mugai wa Njoroge Orakiuga no wega waku na tha ciaku. Yes, it's a nice tune. I'm telling you, it's a nice tune. No wega ikara mundu akiririkanaga uguo Wekara ukiririkanaga ati maundu mothe ti mari hota kuhingia na moko maku na hinya waku. Asa. Ni hari hinya uri utoragwo ni hinya. O ucio by the way mugutindiki na mugutwari na mugukinyia. Tondu kuma mundu ni akiumaga no ti kuga ati no nginya uri kinya. Acha kuma ni kuma tondu kuma ni mubango-ini. No gukinya ri. No koragwo ukiuma utanyite. Yes. Ni ugukinya. Ni ugukinya. No gukinya ti guaranteed. Ti guaranteed. Yes. Na to gukinya tu ona gukinya safe ati we uria wagu gukorwo uri uria mugima akimeciria kimwiri ginya ona kiroho ringi na ringi is not always ati uguo niguo kwaguo gugikoragwo ni ukoraga ringi ni ukiumire wena mubango matanya makinyaniru ona mwihoko and then the opposite happens. Yes. Ari koguo ni wega mundu ikaraga akiririkana uhoro wega wa Ngai ona uhoro ucio wikorwo ati mwathani niwe ukuroraga na niwe ukumenyaga niwe ugutwarithagia niwe ukuhete iheo iria ciothe ukiri nacio nginya kigutengeraga nakio gacoka riu na nginya kuina kugutuma ringi ukaruma andu guku TikTok yes na kuria kungi maundu maria wikaga ni kwa andu by the marumanaga ni undu wa iheo oka by the mundu cio narumanaga tu ni undu wa iheo yes na konaga tai mwe andu ruri inyui tondu hihi ni agite na followers ni undu ena andu mamurumagirira ni undu wa kiheo giake. Exactly. Yes. Ni undu wa kiheo giake ni kurumana ni kwaria uru na kunyenya ni ukunyenya no akurumithania na andu anyu ikiundu kia muthemba ucio no akariganirwa atiriri kiheo kiu ni Ngai wikite atia ukuhete na favor ni Ngai wikite atia ukuhete na niwe gukinyitie na gakuya sometimes ni wega mundu guikaraga akiroraga maundu mamwe ata ringi na ringi twina uthi muingi muno uthi niguo uingihite Ngai ugeka atia ukanyiha uthi ukaingiha Ngai ukanyiha ni kuri mundu ungikoruma tu tondu we ni atengeraga akarigagwo kae we maguru maku na wina merita make ona maku ni maraihu gukira make ani ukoruma kore mundu urumanaga na ne ugwitoria kwenda tondu voice yake ni high pitched koguo ni kuiguika haraihu. Yes. Ndiko kuona koguo no nginya mundu agaikaraga akimenyaga ati ni wega wa Ngai ona tha ciake nicio Ngai agukinyagiria ringi o muthenya nigetha ukorwo wiho. There is that kiundu kiu gia gukorwo ati ringi na ringi ni twitugagiria ukaigua atari icoka ciaku ukaigua atari kumenya muno pressure maria wikaga tondu ni ukoragwo ati na ka gym gwaku ati ni wigite ati ka treadmill na ni uri na to skipping rope na tumahiga twakuoya ni ukonaga
na ati ni unyuaga indo ici korona diet yaku na ukinywa indo ici ikinyuagwo ta ginger na wheatgrass ati ni ucokaga ati na kuria makoro ma ndimu ti ndwaga kuria matunda uria kwagiri. Let me tell you, mararia no geka atia no gakura yes matuko maku ni marate ugo niguo Biblia etwiraga Ngai ni akoragwo atarite nginya nduko ciaku na ni aciui tondu ni mwaria wa kiambiriria anyitete ki kirikiriro anyitete kirikiriro anajua na ringi kuri andu by the way. Let me tell you, gwiraga atiriri kata thini wa karakter yaku na mikire yaku ya maundu Ngai no akorwo akurathimire miaka 50 wewe rengere yaku wirengere riu ona igo ukirwa ati uni ukumirenga tondu Ngai akwaire miaka 50 ya uthingu ira we uthingu ini ucio we nawe ri thiru kuona ni we ingirania na maundu ni kandu understand ni we ingirania na maundu o maundu maria Ngai akuhete uhoti wa kuhota ringi kumethema tareke ngori muicura ucinagwo ri kana akoragwo iyite ng'ombe kana kiria kingi ri wenda kunya nginya kuria mubango-ini ucio ati mubango-ini akoragwo nginya ng'ombe asa kana ati matuko make ni hau magathi ati mathirira tondu Ngai ni amuhete ugi wa kumenya uguo areka no enyihirie matuko na amenya no akanyitwo maundu mange ni Ngai tuigagirira igenyo Ngai ni aroe muthenya wake urakinyire Ngai ni amenyaga Ngai ni gikuũ giake gacabaria nakio ta muthuri aroragirwo na kĩgeca kĩa maithikiri akorirwo kwene bwana mutumia yake akimuhe ma option ndamuheire ma option ucio wa kĩgeca ndaheirwo ma option ucio aragirwo na kĩgeca na ndũĩ nĩ gũgũtheca tondũ kĩna kĩrĩa kena tumithece nĩguo cioragirwo na kĩgeca utanjĩra atĩrĩ wena kũnjĩra Ngai abangĩte ũguo rekirarĩ mwaka Ngai ndabangĩte ũguo anoguo mũndũ akiuga ũguo nĩguo Ngai abangĩte mũndũ ũcio matuko make marathirire thĩ ĩno nĩ ũreninĩire nĩ wewe we mwenyewe umejimalizia. Asante sana.